Abara turamba kwirwa atiriri hindi ya mokire mari eri monanirie mekira nginya ta ihanaine magakunja nginya shati moko na makoneka makiruta wira me hamwe na gukioneka hita mahota gutuma andu magie na imagination yenge kana magituma andu majie kuona mwihoko gatagate kao mari eri na turari uhoro wa President Uhuru Kenyatta na deputy wake William Ruto metanaga my brother William UK say something unye my brother Uhuru says na Uncle Willie omuthi ni metanaga metanire merura na matiracoka no ite mundu raturia cio ni uhoro guthira ona hindi kanitha yageragia nga ikiona ucio ni uhoro muthiru njoroge gutire gucoka no kanitha ikiona ha gutire ya gutire gwika atia no kumagwo ni gucokagwo we hatiracoka no ni uhoro muthiru take it from you to the nearest bank as a collateral ni gatheti iroiga matiracoka no na gatheti mwandiki wa gatheti iro leto Justus Ochieng araririe na mundu gwitwo Adan Keinan uria no otongoragia gikundi kia abunge a kiama kia Jubilee niguo araugiria atiriri kiama kia Jubilee ni maracemania kiumia giki kingi correct mucemania wa delegates a Jubilee na wona macemania ri ni magatua matua mamwe mamo ari kuigata aregenyuki mundu waumire Jubilee wathire inaga rwimbo rungiri ni akaigatwo ni delegates in fact ona matietetwo mucemanio ucio they have not been invited will the President Uhuru Kenyatta githitiwe mutongoria wa kiama delegates ni makahitukia athie na mbere na gutongoria kiama kia Jubilee acoke ni akariria members a Jubilee delegates amere gacira karia tukugera ni kariku ni gaka noti gucokanwo na aria moimete kiama koracho kiama kia Jubilee gitirarugamia mundu gitura kia president makarugamia u instead they are choosing to support Mr. Odinga's bid under the Azimio la Umoja banner but it says the running mate position is non-negotiable uhoro wa urio karugama na Raila ndurariririo ringi ucio ni uhoro uria wigua ndoiga uhoro guthira Kalonzo kana ndoke running mate daraneo running mate already ni muiguanire araima kiama kia Jubilee na mweterere ni mukuiguanu mweterere uguo mwetagirira maundu ni aroririo atiriri Adan Keinan togukorwo running mate yo ni Peter Kenneth tokorwo ni governor Lee Kenyanjui tokorwo ni governor Nderitu wa Mureithi tokorwo ni minister Peter Munya aracokiria roiga atiriri taurira maitu all of these are credible highly qualified Kenyans that merit for the running mate posts ateroririo mudogo toli Kenyanjui no korwo deputy president kana running mate agakorwo Kenyanjui governor wa Naikuru kana mundu gwitwo Peter Kenneth ari mubunge wa Gatanga kana CS ogwetwo Peter Munya kana Nderitu Mureithi governor wa kundu gwetwo Laikipia araiga acio athuri acio the wagweta kana atongoria acio the wagweta ni atongoria mena wigiriki munene na makinyanĩirie ikiro cia mundu rogitwika running mate koguo no gwetera tugwetere. However, a decision on this subject will be the product of a deep and extensive consultative process to get the best man or woman for the job. Kira tugwikana athuri acio kana atongoria acio wagweta ri othe ni makinyanĩirie ikiro no kirio gwika ni gweterera gweterera tondu gukona mĩario ya kwaraniria na ine mukaria negera ke nginya tucarie mundu uria wagiriire kana muthuri kana mutumia ni undu wa giturwa kiu ni aroririo atiriri kari kiama kia Jubilee muracemania thiko igiri mweta delegates Nairobi thiko igiri niki araugire atiriri kwina maundu maingi muno marendwo mario tondu Jubilee yacemania Njoroge mageka utwikaga kiugo gwa kiugo demwa kwa demwa correct kogo ni megubatara ihinda riu ria kwaria na macoke magie na ihinda ria gukenanira me hamwe tondu magatua itua ria bata muno riguikia bururi mbere na ni wega kuwa ni makanakoreria cia haha deputy tondu ndona hakiurio igatenderio icio ni igatenderio tondu ndona nginya ni harorio Are Deputy President William Ruto and his troops likely to be shown the door? Haunona ni hagatenderio. Ni muno. Icio igatenderio, inokorerio, ciarĩrĩrio, muoragianĩre. Will the party then push for his resignation as DP on that account? Otorio mundu wothe, every Kenyan has an obligation to the Kenyan constitution.
party discipline is a critical, I believe, respect. Riu ngwicira hau agatigirwo twire itua. Eherio Jubilee ri ukonge no getwire itua one ne atia. Ni aracokira rorio ni amagoka kigomano kia ajumbe. Araugire ni ya. We are drafting the list. Yes. Of special guests. Yes. And friends which will make public in due course. Thank you. Tuthierere. Utakogararia page 5. Page 5 kama uni ndikokararagia. Thank you. Yes. Page 5 tokwadia na cia uparanya. Governor wa Kakamega. You on page 4 we? Yes, page 4 there. Yes, page 4, okay. yes. Okay. Governor Kakamega arauga no akorio muguruki. Akiuma Azimio athie kwa Ruto. Kana tigo heretwo wa githiji. I would be a madman. Madman no. No agurukire. No akaruya muguruki agi Azimio adi join Ruto no agurukire. Agi gutiga hendi korarira mĩario, hendi araritie mĩario konania tarenda guthama mwena ucio wa Azimio athie mwena wa Kenya Kwanza. Ru agicokia niguo ararithia araiga atiriri nie icio irari mehemehe Data Wycliffe Oparanya governor wa Kakamega na vice chair wa kiama kia ODM nie ndingihitia thame itaguruka no ngurukire niguo agithie kwa Ruto ya muguruki. Araugire we ni Luya number one Luya in Azimio. Ni araugire Azimio ni thirikari in waiting. Meterere tu muthenya wa kuhitithio. Ndagiuma thirikari eterere kuhitithio athie kungego. Na deputy president William Ruto arari kuria Nyeri no wamuona. No ndo yo arauga kuweka guothe wa guthia gikaga kindu kiria to consultative forums. Andu magoka mukari horo wa economy. Kwaraniria na andu na akareka andu acio mamwire tungenda gwikirwo na as supposed kumera tugwikirwo na kana kwira andu tukumwikirwo na ri inyu twira imungenda gwikirwo atia. Karatathi namba 5 ni mawatho ugukurito hai ni mawatho ma wamurani wa ciama. Angikorwo wi hau na ni ukarugama giti na ndona ni andu ingi ni thousands of Kenyans. Maya ni mawatho maria marutitwo ni mwandikithia wa ciama cioteti ani Derito na ni tukumwetha. Tondu arauga atiriri ungirora haria more info no na how to more information etangerigo thoma ni kugerigo taura oria ndithoma ndiri muthungu ona parties to write to the registrar of the intention to conduct primaries at least 21 days before the date of nomination. Ciama ikenda gwikithia ithurano cio cia nominations kana wamurani no nginya cimenyithie mwandikithia wa ciama the registrar etiguo mwandikithia wa ciama ati nitugeka ithurano cio cia nomination ciumia ithatu mbere ya muthenya cio wa nominations. Ha turari uhoro wa ciama ciothe cioteti irarugamia andu na nituona usawa ni irarugamia TND nituronire nituonete tujibebe ni irarugamia andu ya Kabogo ni irarugamia UDA kurugamia Ubuntu ni kurugamia utie kiama gitararugamia mundu DP ni iratureheire Justin Muturi kogo thiko 21 matane ka nominations mere registrar wakeri adithoma ni gutaura registrar to issue the party with a certified copy of the register of the political parties members within 7 days. Ona mwandikira registrar na niwe ani Derito ri ni murenda gwika ithurano cia wamurani ri egucoka amunengere copy ya members a kiama kiu thiini wa thiko mugwanja certified copy to everyone. Na rumenye na haha ni he ko yari to kama tondu riri andu matiri maramenya ati we wa kiama kiriko ni ona no uthie taru ungithie thimu-ini yaku urore utagukora wa kiama utari wakio riu ri registrar no wakuiga kande waku kwandire wako kuhitukira certified copy. Certified copy. Haya. Hiyo ni point 2 Okay. Ya gatatu. Parties to notify the registrar not less than 10 days before the date of the nomination the method it intends to use for nominations, date, venue and the candidates. Haya, tumana ciumia ithatu etiguo. Thiini wa kimya kia mbere ri registrar atunengera copy ya certified copy certified kana copy hure muhuri ya kuma kwa registrar ya kunania members a kiama kiu aria magakorwo magiikia kura hindi ya nominations. Macoka merwa atiriri thiini wa thiko icio ri makoro monaneti atiriri tukahuthira mutaratara uriku thiko 10 thiini wa thiko 10 koguo kinyite thiko ya 17 tukoro tuonanetie tukahuthira mutaratara uriku wa gwika nomination and ni kuri consensus ni kuri negotiations na kuri ballot haya iyo ngi no nginya matwire magekira nomination icio ku
na nä må thenya å rä kå tiå rä a tene irekagwo tukå tene gwekagwo atä rä rä må ndå kana delegates nona delegates cioka ikahingä rwo må kawa aha taåni å gä å kana andå aku arä a genuine å kerwo Kamau nä ahätå kire na neo certificate nä koguo thikå icio 10 tarä u ithuä ke ajip tå gekä ra nomination citå bypass tå gaciä na kå iguithania kana kwaranä ria kana itua mweri muna na hana na nä ana mararå candidates tarä u andå akwa ajip nä meå na nä ha ako nä bypass uge nä celebrity kajip ä rarå nä rakä rä thirikari to kuga ndä rakiuga nä wahena example okay haya na nä ha gå kå ritå hai venue point k no tå thiaga gatano 4 parties parties to at least 7 days before the date of nominations publish in their website dates and venues of nominations kwä ciama itarä website mandĩke maige nĩ tũgakorwo na nominations mũthenya mũna ciumia thikũ mũgwanja mbere na mũheane date na mũheane nĩ ha na rĩ na candidates haya na no nginya ndaragwagwo ndĩritũ uyu ndaragwagwo haya watha wata kunyonga andũ aya wa mũico na ndũkagwagwo yani wa mũico disputes arising from the party nominations to be resolved within 30 days after nominations. Haya tuge niĩ nawe nĩ tũrarũgama nĩ wanjinda nĩ ndauga aca nĩ ndatwara cira kwa kĩrĩa kwa tribunal ya kĩama gitũ mweri ũmwe ũtathirĩte kĩama gĩtuithania nona harĩa ndona hena thĩna nĩ heko na thĩna tondũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa marĩtwa ta rĩu tuge mũndũ arĩ wa Jubilee no rĩu ara support UDA no ndarĩ aracenjia rĩtwa rĩake kuma Jubilee gũthiĩ kĩ UDA nĩ mũhano ndĩraheana nĩ wamenya ndũngĩikĩria candidate wa UDA kura hĩndĩ ya nominations registrar to issue the party with a certified copy of the register of party members rĩu nĩ kwagĩrĩire gũkorwo rĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩ athire akĩregister na akiuga nĩ ndĩ wa UDA kana akiuga ndĩ wa UDA no ndarĩ areherio kũrĩa kwa Jubilee ũcio nĩ wĩra wa registrar ani ndĩritũ auiga wĩ wa Jubilee wĩ wa Jubilee nĩ wĩra wake ya iko ndĩrenda gũkorwo wa Jubilee nĩ kĩrĩtwa rĩaku rĩreka kũu no igwa ndakwĩra atĩrĩrĩ akaruta certified copy ũyũ nĩwe tũretĩkia mũndũ nĩ atwĩre atĩrĩrĩ nĩere akenya atĩrĩrĩ mũndũ angĩthama kĩama rĩ nĩenda gũthama kĩama kĩnarĩ na rĩu mamba wa kĩama kĩnarĩ angĩka atĩa nĩgetha akorwo wa kĩama kĩu kũritũhĩria ni wĩra ndaragwagwa aneana certified copy ĩyo nĩ njiganu nĩ ĩrahũthĩrwo if your party has 10 people 10 members ndũkagwagwo yani ndĩritũ haya ya na ndũkenderio guoya okay tuthie page 8 tuthie page 8 niguraga ndire ndihura njuga na nginyiririe ati no nginya acha tutiragwagwa hau page 8 page 8 Matiang'i ni aretitwo ni mabarothi mena anene atongoria a thirikari Matiang'i ni minister wa ugitiri wa thiini na aretitwo ni tondu nkoretwo na guoya nkoretwo na mĩario actually horo ni waririo wega muno gatheti-inĩ ya The Standard tukurora ya gatheti-inĩ ya The Standard no ngirora page 9 ni turerwo makiria ya nuthu ya kurwaitu na mahetwo njanjo ya covid niguo no cio githĩtio ũndũ mwega hau nĩ hega na tukari horo wa andũ akũrũ turari horo wa mĩaka igana mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ 65 gũthiĩ na igũrũ tondũ thirikari ĩgĩte 58 thirikari ĩgĩte 58 nĩ mũndũ mũkũrũ makĩria ya nuthu ya andũ acio rĩ nĩ mahetwo njanjo ya covid no cio nĩ horo mwega tondũ nĩ tũgitĩire andũ acio aitũ akũrũ rũgama page 13 nĩ hodi kwĩna andũ maraugaga atĩrĩrĩ aya maraka cuku irathi mongererwo mbeca cia gwaka kirathi no minister wa githomo Professor George Magoha arauga mbeca iria thirikari irarĩha gwaka kirathi kĩmwe nĩ njiganu kirathi kĩmwe nĩ kĩrakona mbia cigana 788 kirathi kĩmwe no aki marendaga mongererwo atĩ make kirathi kĩmwe na ciringi milioni 1 na 260 no nĩ maraigagwo nĩ tondũ wondu ũrĩa igĩte goro indo nĩ igĩte goro mũno cia mĩako Professor Magoha aramera aca
tukiuga kirathi kimwe gya kona ngiri 780 ri ni twekite mathabu na tukona ni murathukuma hindi yo niku no iri utaru ndungiuga nyumba ndungiuga kirathi gikuma ngiri 800 hari hakuhi na ndarugo na mahigoro ya hau kana kia kuri kambani na muthangoro ya hau kana kia na kuna no nginya gukorwo ni kuraiga maundu mau mothe Njoroge ni maroretwo o kuria kiriakwo tate mwaki efaida ari hitu 788 no mwaki arenda 1.2 ogena ngiri 780 no waka nyumba njaga muno yaku ya gwikara ngiri 780 ogia kanyumba ya rumu ithatu ni besha njega ni besha nyingi riu ciraka kirathi kimwe mo no irathi cia riu itirakwo ta tene ciaka kwatia cirakirwo nginya tairo ni na kekenge na nginya ni rigutikoro na blackboard riu ni whiteboard mwalimu andikaga ndari huthagira shoka ahuthagira felt pen haya ni kura kiro tairo ni na thitima mwe primary kwa nyu thukuru ni ari na thitima of course academy Njoroge tori ginya mai matapu hauja thito nywa mai matapu cukuru thukuru ni nitwagiraga ruwi rero akamite kana rwa maigotha ithu mai matapu thomagira ngemwa mwathomire na thina muno and we are very proud of it yes that's where it came from I'm never ashamed of my past ngiraga na ndigastigetira kuga na ndigenda okay ndigikigwa ati ni kwari kwega no niguo kwari thi matapu yari hau ruo yani wahinguragira mai matapu na no wathambagia tinyo wathambagia irathi mai treated how ithu boys ri twagiraga mai na tufuyu nacio girls cigagithambia kirathi tukarehe mai ithu twari ni kwandikitwo andu airo ucio ithu twari arutwo we were not cleaners twari arutwo kwa andu ra mahetwo wira ucio tiwe tinyui Njoroge ciana cia academy tuhate kirathi ngamari na bahati then you must have wina mere uguo hata na we murutwo eni kaguthomithio responsibility naki na njira ingi taru wakombora nyumba ri no guthambagiria utanahikania no guthambagiria nyumba ya andu akwandika ya andu wira makirikuo ndugithambia no ukiri na andu wira maruta wira ucio ngugithambia niki na kwina andu wira ucio ndimuhe mbeca aruta wira ucio okay rikora gituika atiriri mafundi he mundu we fundi ni joy fundi tawo King'ang'i ni joy fundi tawo Solo joy fundi tawo Saba Museveni kwaje itura rituria ngemo leo kaine na mafundi no mafundi ni maingi kwe wa mbao kwe wa mahiga kwe wa ki wa thitima kwe wa mai mafundi ni maingi taru wa mahiga ri tocio Saba wa mbao no tuhuthire mundu gwitwo King'ang'i mena mundu gwitwo itha wa Shiro acia eni ukona mafundi fundi itha wa Shiro arauga atiriri fundi haha ri ni ungiriha milioni 1.2 ri ni ngota uka kirathi wega na ndetigerie kanyamu no nake matiangi akauga ndigukuongerera onake magoha agondo gwa kana 780 ri gutiri kindu kuheo onake tondu tugika mathabu ria twakuheire 780 ni tuwe ni wina kindu muhuko haya agacoka kamera gwikinya mweri 7 mweri wa 3 mukomuriketi irathi icio igore marero tathoma the last paragraph people how first column people thought that somehow the money would be increased andu mareciragia amwe mareciragia tukumuongerera bia the people should who do not want to do so should step aside and we get others wera iga ndukuruta na 780 ehera kando nitugucaria angi so there are so many people who can build in fact it was not meant for the big contractors wira ona ndore wa contractor manene ni andu ya mafundi ne maroka atiru na kiria na githomo kingi auno wa magutha aya so ka page 12 totire kiti na mago hatondu kwina cukuru uciana ira koma ciana kena ari ange na mago ne ararutire mukana kuri homosexual students you can be arorire atiriri arugire okay tone araingirirwo muno ne andu aria ma practice aga huro omwe ere ma support agatira ma practice aga arugire they turned it around and said that I'm against homosexuals. No. No. Who has told you to go and disturb another person's child? No,
Why don't you wait until you go home? Go to the streets and do whatever you want to do. Ndugetere urikie thukuru tiga kugia ciana iria ingi stare na mitugo yo na itarenda mitugo yo oi. Waimira na kukambi guti mundu gakuria. Uthi ukiuga we wahura omwe. Actually tugithoma gatheti ya iyo ngiri ni gukunia rugano rurehete thina rwa thukuru wetagwa Queen's. Okay, ciana ici kiri ari kiari ni agakiumira tondu aciari maraingirire mago hai. Tondu ati ni ari horo wa homosexuality cukuru. Riu araingiriro arauga atiriri. Mwana ucio ikaga oguo ri ni eterere arikia ri akoimira Nairobi kana athie Mombasa athie mutaani athie akiugaga atiri ni ndi wake waku ndi waku ukai no ati uthumbura ciana iria ingi cukuru arikia ri athie akiugaga ukaide waku okay kwenda ko ndwaraku ndera to page 12 aya no how page 12 yes kumaria twatakirwo ni Al-Shabaab kana bururi wa Kenya watakirwo ni Al-Shabaab tugetharikirwo ni Al-Shabaab na tukiragirwo arutwo aitu kuma thukuru wa Garissa University arutwo 148 ni twakire ruthingo rwa kugiriria andu kuma bururi wa Somalia kuingira Kenya maingiraga uria mekwenda riu tha icio naguo maraingira uria mekwenda tondu rugiri ru ni ruthukangie na nirona nginya waya ni ciairwo na tiga uguo borithi aitu kana andũ mahetwo wĩra wa kũrangira muhaka ucio maraheo ciringi 50 ni mikoro eno igatonya imagine mundu araheo ciringi 50 akirie indo kama gukikona na mathina maingi mara matukoragwo ku bururi-ini uyu makoragwo maimanite na andu aitu amwe na tiothe amwe a thigari citu kana andu aria honge cia urangiri to imagine 50 shillings is the amount of money Kenya akane 50 akaigiria gitoi they pay policemen in the crossing points along the border to cross to either side ati wathi wanekera muthigari witu haria border-ini itu ciringi 50 na ti mundu mwega ucio urane ana 50 na cekore ngena nikiakuite ni gitoi ni mundu no kone andu aria marutagwo guku gwa mwe maga no igwa ni gukira from either side Minister of Defense ciringi 50 muthigari agetekeria gitoi kiuma cumari gitonye guku people kept crossing freely marathita mararora hawi no na manyitaga thige makire no nyita na imwe nona ni njia githiro na rita ni haronania ruthingo ni ruiye cuma na rukaiwo thigenge ngo rwarire mbeca te imagine kama mundu akaheo ciringi 50 nigetha akirie mikora mugacoka mukeuragia atiriri muraguthirwo ku tuthie SME page 7 ngwire uhoro wa iretu manganirie muno SME ngathiti no ina to ikona tundu twega mu koja twa biashara na ndirona ndire na riri na mundu to Jennifer Kome uria wa ngurwe wa kuria Meru kuria gwitagwo buri timau ni araugire ati neguka aranjirie riu ndimuhe muthenya oke thomithio horo wa ngurwe ni njaga mwira wiki no nge Tuesday umuthi gathiti umuthi ko njaga muno ungirora page 7 powering SMEs airitu aya riro na hare page 7 njoroge page 7 ni ndamona ayeri uyu mwetagwo Lynn Odiwa ucio getagwo Fiona Morema na nona rame smart rugani arimi mathomete githomo kiega muno tondu ni mathomeru Kenyatta University na Moi University correct mathomete githomo kiega kwanja no marute ro witu wa communication na PR marikia guthoma ri uyu mwe na miaka 27 na uge na miaka 31 marikia guthoma thukuru gukiaga wira makirigwo ni nako tukurora nako correct magicamania magikara thi mego ku Nairobi makirora uria muriaga guku Nairobi makiona he bata macenjie murire wanyu wa greens nyeni ici muriaga tondu imwe mutuaga na haha Rwai ithe duona na haha Rwai endu ni kigithiaga Rwai mutuaga rutere-ini ru thukuma ici muriaga na niwe ne kegethia na hau ndiye kugo na ndoro no ko mundu aratina araria na gakima ruciini makirora makionwa Nairobi mukiria nyama ri mutiria greens yani murire wanyu ni muru makiuhiga na ndakurire ukigoka na solution ya thina ni mbeca makirana atiriri itungetha mboga cia nyeni cia kienyeji twendagiria andu aya ithe tuthukume tugwika atia ni tugubatara ABCD wina mbeca ni ndire
magikora murata umwe wao makimwatiriri tureciria kwanjia kwendagia nyeni cia kienyeji cia managu na ithuĩ turenda kwendia induge ti cinjĩthĩ tondu nĩ tukwenda kameko nĩ tukwenda gas nĩ tukwenda thaburia nĩ tukwenda tuindo mbeca cigana makiwa marenda 8,300 ucio akimakombera tondu icio nĩ ciagana kugura freezer nĩ hakuhehia cigane kugura thaburia 2 mitungi 2 ya gas thaburia cooling endeletwa ndo cooling basins hakuiga cihehe and what was left they used for branding iria ciatigaria magithondeka riu haria maripakaga indo icio atia magicoka makiurania atiriri twirutaga ku nyeni ici makiuga gwitũ gĩthii nĩ agĩthii makiuga gĩthii managu marĩa makoo kũu nĩ maingĩ mũno actually gĩthii kwĩ mĩthemba mĩingĩ kwĩ imwe ĩtagwo kwĩ nginya saga kana saget na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo terere na mchicha kunde mrenda mahuti ma marenge terere na mchicha kunde mrenda mahuti ma marenge na ĩngĩretwo susa na seveve na ici susa na seveve nĩ tũkũria Agnes wa makeup tũmũria atirĩrĩ susa na seveve nĩ ndũ na nĩ indo ciheaga mwĩrĩ hinya mũno magĩthiĩ makĩgũra indo icio magĩũka nacio Nyairobi makĩciruga magĩciga wega makĩanjia kwendia kilo ĩmwe mendagia kũringana na mũthemba wa nyeni mendagia gatagati ga ciringi 350 nginya ciringi 450 na nĩ mahotaga gũthũkũma faida ya o kilo kuma ciringi 100 nginya ciringi 200 Njoroge airĩtu ya thaa ici mathũkũmaga gũgũkĩra na managu mena demand managu mao makiuma gĩthii magikinya Nairobi magatherũkio magekwa atĩ makoo mathiĩte they are making millions kwa jomenye marigitari maratara andu atiriri wali akanyama wekirwo kanyama choma haha etia managu ongerera managu hau one mahurite biashara ino yao wega na marauga matire mathi hadhara ene waigua marathukuma biashigana arakendia kwi kilo 500 muthenya kilo 500 muthenya ri na marathukuma ciringi 200 ri twari horo wa 10,000 per day 500 times 200 that's 10,000 per day faida kugucio ni 300 faida na managu aya matikarire mucie makiwa ati ni amathoma gutire wira maikarire Nairobi go makiona uria muraria makiona hena gathina kilo 500 ndakurire solution cia kwe faida ya 10,000 kilo 500 cia managu na no kuruga tu aruga na no korwo igwa makiuga faida ya 200 no korwo 300 na manjire wira ona ngire no korwo ngitonya na kuria githii fio thiini ri ata guthondeka faida ya ciringi 300 kana mana na manjia na ciringi 83 ndakurire solution thiini wa wiki thiini wa thiko 10 ri mbeca yao ni icokete cia cokire tene ndamini kora thukuma 10,000 muthenya ri na kombora na komba 80 ri kogo thiko 10 ni acoketie ni macokerie uria wa makombeire na bado mariona kiria nundu wa kurehe kihonia he thina ukarora thina ugoka na kihonia ugatura mbeca o toria mundu uria wathondekire iburi ti kuheana heanaga aca arorire akiona kwaura ni muraurĩrwo agithondekera riake egitire aicoka kianjia kumuonia no nginya na nyumu egitire akiona riu ariara ni murahea muno tani ni heaga mutwe muno agiuka na iburi agitura mbeca arehe solution ya thina ona mbeca mundu ginake akirora akiona ni murabatara guthi handu na ihenya handu hamuthi maguru muno uri agithondeka ngari ndatuheaga ngari ni gutwenderia twendagiria ungikona ndina thina ukana solution jetheria solution wone mbeca ona tigwo niguo haya dona etha thina uria witura rianyu etha thina hari ukoragwo ukana solution niguo he mwanake umwe wendagia kahwa githurai uria murata akwa etagwo riri Ibrahim Gacheru Ibrahim Gacheru ri kengwiro riekaga athia kirathi agacoka akagura kahwa na akagura kamutungi karia ka mai katungi tigaitukirwo mai mahiu acoka agekira tusachetwa kahwa na sukari acoka agacaria tutumbler akaururia kuma haria kenda hacogea akamba toguo nginya haria githurai primary athia twaikara nake ndehithite uti mundu menyaga ngerorero ria arekia na agura gai agacoka akagura tumandathi supermarket kana kuria ndira mathondeka tumandathi ukona kahwa kamwe ri kanyam ka ithiro no reka igana gatambla karaima ciringi 10 ciringi 10 ri agikama thafu make no akwirere kindo ciringi 5 koguo ni athukuma Gacheru ndangihoya
tiga ni covid ya manura covid ni ya marumia ga fio tondu no aigua kwari na kafio 6 no nginya winuke tondu ringi kwanja na hindi ya kiheho aya kuri andu nginya na gathika rodi yagya jamu mendagia thwiti he umwe ndoririe ajirie nendagia bagiti ona 5 cia thwiti na nona thwiti icio mundu atindaga ke makanecio uigua ni 3 kibao weri ukaneana gibao ona ni kumwitia nyinge ukamura tigo na change mundu ucio hwaini ena mbeca ciake no riu ri angire turenda tutinde tukikuna kazi utinde mungetho hare yakiria gutire wira ne bururi in fact reke ngwire Kamau there are so many job opportunities ungihingura maitho utie tu kurora thina waku urore nginya kwiragwo hingura maitho urore niki next ndakura tetha thina uria wi hau ria uikaraga kuri utindaga ukena solution uture mbeca hindi ria kwari bengi no akoria hindi bengi twaiguraga account na ciringi 5,000 wari kuo no wari na account hiyo acha diari no ndaiguaga nginya kundu watigaga balance na kwende ukihigura account wa no nginya ngakorio na 5,000 Peter Muga wa Ikwetire agiuka no horo wa kuigura account ke free na gutie kindu ona dredo riri minimum balance jua wasa giwera gwa triri ciakinya 20 ciakinya 20 ndugikuruka 19 aya na kwe fegi citangia hinguria branch gikomba ciakona gukurugongo etiguo Muga wa Ikwetire agiuka no horo wa uhigura account free asolve thina ucio ri Ikwete tha iciha Ikwete ni fegi namba 5 thiini wa thi no yoguo number 5 fegi 5 iria ni Ikwete ha ona jiguaga atiriri fegi ni huthagirwo guthomwo githomo giathi Mwangi wa Ikwete na Muga magetwo makorio atiriri tatwirei atiriri how did you come with this idea hindi ria fegi ci cia innovation hindi cia hingaga branch takia bure Ikwete okaeka hingura imagine fegi ikirigwo ikahinga branch kundu ta gikomba Ikwete okaeka hingura na kundu kwa bia ire you see ukana solution ya thina hau ashirega muno reke tambe tuikirie kana heno ndungi twatiga hatiri ndungi twatigia riu tutigo kaguko kwa the standard tuigue Karonzo nake niki na ngiro wao marorania kabisa ekumira Gwase ya mwana wene ere atuma mwaki wa kane gwase ya mwana wene tumaga mwaki ohore Mankus asokete na dereti mwaki problem wera twena thini wa ihiko nyinge ni arume kuhikania matari maragimara wira wa mundu rume ni guthondeka kugo wareke kurehe mutumia nyumba wagirwo ni kumuthondeka acenjie uria arokire ahana menya maingi megie gwakiriria mwaki wa wendo mwaki ohoraga ni kwaga ngo mitoigwa atiri tukihikania ni twendanite muno twagia mwana wa mbere wendo githira twagia wa kere wendo githie fridge twagia wa tagatatu wendo githie deep freezer igira view sasa wionere motaro ma Mankus wa njohi cukuru ngima onire muyetu ucio mami ni ngoro ire yakire kwenda ni kuria no ndikurira guku ukujaririo hai kada uno ari kana ora ndagwethe